Hindi ya mucemanio wa honge cia ũgitĩri Gĩthũngũri na atongoria a matura magathũgũ Kĩrati na Gĩbicoi wadi-inĩ ya Kũmũthai, wongereku wa wendia na ũnyui wa njohi nĩ ũndũ ũmwe ũgwetetwo ta thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo matũra-inĩ. Marauga ayuthi aingĩ arĩa maingĩrĩire ũnyui mũkĩrũku ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kũrika ũici-inĩ wa kahũa mĩgũnda-inĩ, kuona aingĩ nĩ maregete nginyagia kũruta mawĩra, ĩndĩ ũici ũgakorwo nĩyo njĩra hũthũ yao kuona mbeca cia kũnyua njohi. Nĩ tũrĩ na mathĩna marĩa mararehwo mũno nĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi, tondũ irabu iria tũrĩ nacio ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya andũ, na irabu icio citikoragwo cikĩoperate mathaa marĩa magĩrĩire. Moco nĩ ira affect nginya ciana cia itũra, nĩ tondũ andũ acio marĩkia kũnyua gũtirĩ ũndũ matangĩka na matangiuga, na gũtirĩ ũndũ matathiaga naguo na mbere na kwaria mĩario ĩtarĩ mĩagĩrĩru. To ũguo tu, arũgamĩrĩri a ithĩi ta gĩa Gatũnyũ na New Thwaita maugĩte nĩ ciahingirwo kũrũmĩrĩra ũici wa kahũa, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arĩmi aingĩ gũkua ngoro mwena ũyũ na gũtiganĩria ũrĩmi wa kahũa. Wacimeni meho twandĩkĩte ũkabi makĩithia kahũa tukũ ithaa ici erĩ na magĩkua indo ciothe na magĩthiĩ. Thutha ũcio arĩmi nĩ maremirwo nĩ kũrĩma magĩkua ngoro na makĩrekereria mĩgũnda yao, na marekereria magakũrĩma ithĩi icio itũrĩte ikomete ona ũmũthĩ. Rũcinĩ ũrakora andũ makomete gũkũ nja, matiraruta wĩra na nĩ marenda kũrĩa na nĩ marenda kũhumba, koguo matuĩkĩte a kũiya gĩthĩi. They have vandalized everything, makaiya indo cia mĩnanda. Ta mweri mũthiru nĩ mathire nginya maraiya mita ya thitima, kuonania wagi wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa njohi kuongerereka itũra-inĩ rĩrĩ. Koguo ihoya ritũ nĩ rĩrĩ, gavana nĩ waheire wĩra mũndũ ũtagĩrĩire mũheanĩre-inĩ wa license. Rĩu marauga thĩna ũyũ wothe ũkũninwo wona mbũndi ya ũheani wa marũa ma kũhingũra irabu ya kaunti ya Kiambu kũrora werũ na makĩria birigiceni ya kũhukia njohi thumu ĩkorwo ĩkĩambĩkwo. Tũrĩ na thĩna ũcio wa gũkorwo nĩ tũrona andũ arĩa anini aitũ nĩ tũmathikĩte andũ aingĩ mũno, tũgathika andũ itũra mĩeri-inĩ na tũgathika makĩria andũ atano anini, na kosi ya ikuũ ciao nĩ ĩrakorwo ĩrĩ njohi. Rĩu nĩ tũrĩ na thĩna na tũkoria tũngĩrĩrĩra ũũ, nĩ tondũ county government nĩyo nyene ya kũheana marũa ma wonjoria kana wa operation, na tũgakĩona kũndũ kũngĩ iraheanwo gũtiragĩrĩra. Tũgakĩũria thirikari ĩtũteithie yũke yone irabu ta icio. Nĩ magĩrĩire marore marũa marĩa maraheana mau ma 24 mahana population ihana atĩa ĩrĩa ĩkũu na taũni ihana atĩa, tondũ ndũngĩkorwo nduka nĩ ithatũ no irabu nĩ ithano cia 24, bucĩrĩ nĩ ĩmwe, mĩkawa nĩ ĩrĩ. Ũguo population ngwĩciria nĩ wona nĩ taũni nini. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Thwaita, Kũmũthai, gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.